Kanitha mwathani yogosho kanitha. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Yes, umuthi ndira tuthina mbere na uhoro uria twaririe wa partial obedience is disobedience. Amen. Tondu ungithoma thiini wa ibuku ria twathomaga ria Samueli wa mbere 16 15 for that matter, ni kuri uhoro twonire iguru ria Ngai atumire mundu gwitwo Samueli na agimutuma gwe mundu wetagwo Saulu, na Saulu riria aheirwo uhoro ucio handu ha gwitikira mahitia make taiguo rierire mundu gwitwo Samueli. Umenye Samueli atumitwo gwe Saulu akero thio mwire orage nginya kana karonga nginya gakenge orage yothe na mahiu mothe. Biblia gatwira atiri ungithoma verse 13 Samueli wa mbere 15 muhari wa 13. Samueli agigikinya he Saulu nake Saulu akimwira atiri Jehova arokurathima ni hingitie watho wa Jehova. Samueli agikiuga atiri kae mwananirio ucio we matoini makwa wa ndurume okiri wake ona mwananirio wa ng'ombe ucio ndiraigua. Nake Saulu agikiuga atiri ni kuruta macirutite kwa Amaleki ni undu andu ni matigirie ndurume na ndegwa iria njega muno cia kurutira Jehova Ngai waku magongona, no iria ingi ni twacieninire biu. Anyu ngicuthiriria Samueli ri ni aramenya biu Saulu ndekete uria Ngai augite, tondu uge wa Ngai tu akubahatisho. Ungithoma thiini wa thimo 30 ungithoma thiini wa thimo 30 ri irauga atiriri uge wa Ngai tu akubahatisha. Aca reke ngwire hatu guthoma thiini wa ibuku ria Thaburi 30 muhari wa Thaburi 30 marauga atiriri amu marakara make no makahinda kanini indi mituganire yake ni aguturia mundu muoyo. Yani Ngai ri marakara make ndahiuhaga kurakarira mundu na kumutwira no gukiriria kuu gwake ri. Don't take advantage upon that. Ni undu gwa gutwira na ihenya ri kwamba gukiriria kuu te kuga itua riake ni ricenjetie. Aca itua riria atwire ria mundu arega gwathika kiria riciaraga no kiria riciara ni atiriri Ngai ucio ri niwe twathomirie uhoro ucio tugikiona kwaga gwathika no ta wihia ona kana kuhoya mihianano na wathikire ti undu nuthu ni wike maundu mothe uria Ngai agwathite. Ungicuthiriria mundu gwito Samueli arauga ni njikite mothe biu ni undu maundu mothe ni hingitie ni njuragite ng'ombe tiga no muthamaki. Tariu ungicuthiriria he kaundu ndingienda wone thiini wa ibuku ria Samueli ungicuthiriria mundu gwito Saulu ona akoni ahitirie kuringana na maandiko oragitie andu wothe agatigio agagi, no maitho-ini ma Ngai ndamwiraga ni unirite andu ngiri na ngiri ugatigia mundu umwe ati akaheo marks 99 out of 100. Gutire Ngai onaga muremi mundu wiriro uraga othe athie oraga amwe atigio omwe atiga oraga ng'ombe oraga mburi oraga kiria kingi no ni atigia ndurume iria noru ati ni cia kuruta magongona. Ngai ndakenagio ni gwathika gicunji kuu kungi ugatiga watigira u. Ngai akenagio ni mundu uria auga ni gwathika arathikira uge wa Jehova o uria utari. Wauga ni gwathikira uge wa Jehova ni uria Ngai oigite uhingie o uguo utari. Ni undu ucio ri nikio tuonaga ibuku riu thiini wa Timotheo wa mbere 2 na tugikinya muhari wa 11 iria augaga atiriri ni wega mundu wanja erutage maundu akindeirie na athikite na njira ciothe, no riri ndingitikiria mundu wanja arutage kana athage mundu murume, no ni aikarage akindeirie ni undu ri Adamu niwe wambire kumbo
Hawa agicokererwo. Mandiko matwira atiriri ni undu ucio ri ndingitekeria mundu wanja athage mundu murume. Ni undu ki? Ni undu Adamu niwe wambire kumbo, Hawa agicokererwo. Ngai akiaria uhoro ucio ndatithanitie, awaritie na ikiro nyingi. Ni undu mundu wanja ndagiri gukorwo agiatha mundu murume to kuhoithia, tondu hindi ingi twari uhoro wa kuhoithia tora tukwonete hau verse 8 rauga atiriri tondu wa uguo ri gwenda ati kundu guothe arume mahoithagie ario makioyaga moko matheru na iguru hatari marakara kana ngarari. Twakinya verse 11 ri ero mundu wanja erutaga maundu akindeirie na thikite na njira ciothe no ndingitikiria mundu wanja gwathaga. Point number 1, kana kurutaga mundu murume. Ngai ri, he is not a God of equality. Tondu hau niho horo kieire. Acha Ngai ti Ngai wa equality. Equality yoka na andu, no horo wa gucaria equality uroka na andu, na andu nimo marenda wira urutwo na equality. No Ngai tiguo arauga na tiguo arenda. Ugithoma thiini wa Akorintho wa mbere, Korintho wa mbere 14, ugithikiriria maandiko macio, Ngai ndarehingica arauga atiriri thiini wa Korintho wa mbere, thoma hamwe nanie muhari wa 34. Atumia ri mari ciungano-ini cia kanitha no mekiragire, amu gutingiheanwo rutha maragie wega no maikarage mari agwatho o ta uria watho o naguo utuite. Andu anja me ungano-ini wa kanitha ri ndingitikiria. Andu anja me ungano-ini wa kanitha no mekiragire, amu ndingitikiria mundu wanja athage mundu murume niguo twathoma thiini wa Timotheo. Koguo ungano-ini wa kanitha ero ekiragire ni undu riri o tore twathoma thiini wa ibuku ria Timotheo ri ni kuri kindu gitagwo Godhead, ati mutwe wa mundu wanja o wothe ni mundu murume. Na uguo niguo Ngai aigire maundu, na riria mundu ageria gutukania maundu uria Ngai amaigire ri amionaga ri abomination. Ndawoyaga uri undu munini na ndauhuthagiriria ni hari atiriri handu hana we wandagire na itheru ngakurega na marakara. Ngai ndahana mundu, Ngai ndahana mundu. Uge wake ni wa gwathikirwo to the letter. Uria wothe augite ri ti gwathikira gicunji kimwe. Biblia kauga atiriri Ngai uraugire ndukanatharanie no araugire ndukanoragane. Atona njiko ri ukuragana no ndugutharania ri maitho-ini make uri ugitharia. Isi Ngai ucio wauga andu anja meungano-ini mekiragire ri no we woiga atiriri kundu guothe arume mahoithagia ario. Koguo na njiko ndukuhunjia no ni urera arume hingai maitho tuhoe ri Ngai arona uri o mwagarari wa watho na no undu umwe maitho-ini ma Ngai. Mungikorwo ndukuhunjia kanitha-ini no ni ukuhoithia, nduri na ngurani no ri urahoithia na kahunjia. Tondu kuheana uhoro kwa mundu wanja ungano-ini wa kanitha ni mugiro kana kindu githahu maitho-ini ma Ngai. Ugithoma hau verse 35 rauga atiriri na menda kurutwo ndu ni moragiria athuri ao ene kwao micii, amu mutumia angiaria kiungano-ini gia kanitha uguo watuika undu wa guconora andu ni atia. Uhoro wa Ngai wakiambiriirie kuhunjanirio ni inyui kana wagiukire o kuri inyui inyuiki? O ngoro kwi mundu wonaga tari munabii kana tari na maundu ma kiroho ri mundu ucio ni akimenya wega ati maundu macio ndiramwandikira ni maria mathanitwo ni mwathani. No riri akorwo kuri mundu ukurigwo ni uguo ri ucio ni agaikari ari o murige. Yani atiriri hindi ria horo uyu kuhunjio ri ni kuri undu njui andu ingi mahingicaga naguo meragwo tigana na maundu macio murata ni ma the Old Testament ni ma kirikaniro kiria gia tene. Ni ni kirikaniro kiria gia tene ndathoma turari horo wa kirikaniro kieru nikio andu anja merwo atiriri ndingitikiria mundu wanja athage kana arutage mundu murume. Ni undu wa undu ucio ri maundu-ini mothe ri ni wega mundu wanja gwaikaraga akindeirie ni arutite maundu mothe na athekagire maundu mothe. Ni undu wa riri Ngai uria woigire na agiathana ri ni amenyete akiumba mundu ndombire equality. Hau nyita wega, ombire mundu murume ariwe mutwe wa mundu wanja. O uguo noguo ombire nake mutwe wa mundu murume ari Kristo, naguo mutwe wa Kristo ari Ngai.
ni undu wondu ucio ri ni wega kwiruta gwathikira kiugo kia Ngai thiini wa ndomereria ihinda rĩrĩa tũrĩ arĩo na gũikara o ũrĩa maandĩko ma Ngai moigĩte gũtarĩ handũ tũkwehũka mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho kana kũremera uge wa Ngai ona njĩra o yothe nĩ ũndũ uge wa Ngai rĩ nĩ wa gwathĩkagĩrwo uge wa Ngai nĩ wa gwathĩkagĩrwo o ũrĩa ũtariĩ ti rĩmwe na rĩmwe kũmwe na kũmwe nĩ ũndũ rĩrĩ maandĩko macio mangĩ wathĩkagĩra rĩ kaĩ me mau kana kanitha-inĩ mũgatũra mũrutĩtwo ndũkanarumane ndũkanaiye ndũkanoragane nĩ wega no nĩ atĩrĩrĩ hamwe na macio rĩ Ngai ũrĩa ugĩte ndũkanaiye na ndũkanarumane rĩ anga towe warĩtie ũhoro ũyũ tũraria ũngĩthoma thĩinĩ wa Thimo 30 rauga atĩrĩrĩ Thimo 30 mũhari wa 5 irauga ũũ uge wa Ngai gũtirĩ ũtarĩ mũthuranĩre we nĩ ngo ya kũgitĩra arĩa mamwĩhokete werĩ tiga kuongerera ũhoro wa kĩondu ndakae gũkũrũithia na ũgĩtuĩke wa mathara ũguo nĩguo maandĩko matwĩra thĩinĩ wa Thimo 30 verse 5 njokere uge wa Ngai gũtirĩ ũtarĩ mũthuranĩre we nĩ ngo ya kũgitĩra arĩa mamwĩhokete werĩ tiga kuongerera ũhoro wa kĩondu ndakae gũkũrũithia na ũgĩtuĩke wa mathara yani atĩrĩrĩ andũ arĩa mendete Ngai rĩ mathikagĩrĩria uga wa Ngai o ũguo hana gũtarĩ kuongongerera kana kũrutaruta nĩ ũndũ uga wa Ngai ti wa gũthiĩrwo kwarĩrĩrio tondũ andũ mendaga twĩke akorwo kwĩna ũndũ wa gũthiĩ kwarĩrĩrio nĩ tũthiĩ twarĩrie maitũ no angĩkorwo nĩ kiugo kĩa Ngai kĩauga rĩ kĩmenye nĩmo meciria ma Ngai ma ũrĩa arenda twĩke kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩthimi kĩa ũrĩa Ngai endaga mũndũ eke kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩthimi kĩa ũrĩa Ngai endaga mũndũ aikare na akĩaria ũhoro ũcio na kanua ga Paũlũ rĩ ndaragia nĩ ũndũ wa ihinda rĩu tondũ andũ manageria kuga anga nĩ atumia a Korintho anga meragwo iũndũ cia gwetherera tũngĩaria ũhoro tuge nĩ atumia a Korintho meragwo rĩ haha no tũkeherire Bible-inĩ ĩno tondũ ona gũtĩ handũ warĩirio tondũ ona gũkũ kũndũ marĩirio rĩ tũngiuga nĩ andũ a Korintho because they are Gentiles kũu kũngĩ akonta Old Testament yarĩ ya Ayahudi we ũgĩ wa kanitha wa Korintho ndũkĩrĩ wa kanitha wa Korintho wa Galatia kana wa Efeso kana ũrĩkũ ndũrĩ athĩkĩra kiugo kĩa Ngai ũtena ihoto na ũtekũrehe itũmi na ũtekũrehe maũndũ ma gũtũma Ngai arakare nĩ mĩthiĩre yaku na mĩikarĩre yaku na mĩarĩrie yaku God bless you mũgĩathĩkĩra kiugo kĩa Ngai o ũrĩa kiugĩte kwenda gũkinyia ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩ inyuothe mũranjigua atĩ uge wa Ngai ti wa kuongongererwo kana kũrutarutwo na nĩ wa gwathĩkĩrwo wothe ti gĩcunjĩ kĩmwe maandĩko makauga ti gĩcunjĩ kĩmwe kugaga kũmwe na kũrĩa kũngĩ tũkauga aca gwakinya nĩ uge wa Ngai nĩ na ameni maũndũ-inĩ mothe na Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ